Ngatho cia mwanya muno Kate Muthoni muri na mundu gwitwo Ikuo wa Mboci muri mwena wa Keru wa studio na nima otoguo mwagitariria tugithi na mbere na gukirongoria maingi megi hathara ire iragitigirwo ni mwanangiko wa mai ma kiguo kurumirira mbura nene ire iragikiurire guku bururi-ini haria ngirugamite kwa ihinda riri gatagati-ini ga taoni ya Moro na itura-ini ria Karuri. Thutha wakwa ni ati kuri uguo ni handu haragigiikaragwo kana ni nyumba cia andu ciragikire haha uguo na iria ene magikorirwo magithamio ni muiyuro wa mai na no agikiona ati riu kwa ihinda riri hatigitwo nyumba imwe ciacio nginya cireketie gugithario ene magithiete gugetha uikaro kundu kungi amu nyumba icio riu ni ciagikirikirie gugithamio ni kana gukihofanio ni miiyuro ya mai na kwa ihinda riri ngukorwo ngikinyitanira na ikundi kana aria magikoragwo magigithaitira maria maturigicirie kuma gicigo-ini mbunge kia Moro magitutarire turi ta bururi-ri ni mitaratara iriku tukuigithia ni hatutanaigithia wega na nigetha gwitigirira ati mbura ikiura hindi ingi bururi ndugagikora thiini wa giterenge gia gukorwo kigumirwo ni miiyuro. Karibu sana guku kwa Inooro TV gwendoro hari uguo twambe ritwa tutaririe hire ni haturagwire kigerio. Hama ritwa jitagwo Virginia Wangari kana wa Sophie ndi wa gikundi kia Moro constituency tudiraga na maria maturigiceirie na ndi ta muikari wa Moro kana murumiriri wa maria maturigiceirie no njuge he handu turafeirire muno hindi ria mbura iraurite tondu he mitaratara itaigithirio wega. Uhoro wa kuroraga kuri andu maraikara kana kuri andu karuya mai marakunuka tutiagirire no kuroraga riria mbura yaura no ni thirikari itu yagirire ni gukoragwo ikioya majukumu macio ma kurora kuria njui ciari tene. Ni uri ngiuga uhoro wa hathara ya mai ni ati thirikari ikona wigiririku muiganu ni tondu thirikari ni yagirwo kumenya ni ku aikari kana andu a bururi maragura kwaingira kura kwa Lands Office mundu ekasachi aria me thiini wa thirikari kana ofisi cia thirikari makaheanaga direction iria yagirire ti handu hau hena rui ni mita cigana nigetha matika kwaka kuria gutagirire nigetha mai moka kana kwaura kana kwagĩa na mafuriko mai makagera njira yayo na nitugukorwo tusavite the lives of Kenyans. Kuona mbura no hindi iragikorwo yakiura-ri na turakiona hathara iracungiriirio ri nona ta thirikari yambiriirie mitaratara ati ya gutigirira mbura ingikaura hindi ingi tutigekora hathara teno. Aca hatire ikinya rio etwo tondu ni ndirona ona karabati imwe no cihurite mai ni cihurite giko andu matiarĩirio. Niĩ njĩtagwo Peter wa Rũĩ ndi chairman wa gĩkundi gĩtagwo Moro Constituency Forest Association. Ta rĩu nĩ tũbatiĩ kũmenya nĩ ndemu cigana irathondekirwo ti gũthario nĩ ndemu cigana irathondekirwo nĩguo cihote kũnyita maĩ mbura ĩrĩa yothe ĩrairire kana ĩrathire iria-inĩ. Ningĩ nĩ tũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ mĩtĩ nĩ igana tũhandĩte tondu rĩu-rĩ angĩkorwo we ndũhandĩte mĩtĩ 30 hatirĩ ũndũ twikite tubatie kuhandaga o mwaka mundu akahanda miti 30. Ucio niguo uge wa aikari gicigo-ini mbunge kia Moro no akiuga maragitariria turiona thabari ndaya ta bururi gugikorwo tugigitigirira ati bururi no agikorwo gikigithia mitaratara ire batie gutigirira ati mbura teno ingigakorwo igikiura ringi bururi wa Kenya ndugagikora ukikire na hathara orondo mwe na muyanangiko ta uyu wa gugikorwo ugithamia andu kuma micini yao ni undu wa miiyuro ya mai. Nyendi gukorwo no ndongo wa gukiongerera ende no kuhurura mwaro mwena wa Keru wa studio na ha Inooro TV kuma Moro kaunti ya Nakuru ni njĩtagwo Sam Njuguna.